mathie na thayo na riu kiria gitigaire no kumanengera bendera iria meguthi makionana. Njamba cia Mau iria itigarite hamwe na ciana cia matigari ma mbara ya wiyathi mari thabari-ini ya thikũ 6 ya kwenjera na gucokaniriria rugano rwa thabari ya wiyathi. No ri ithuĩ nĩ twĩrutĩire twĩna andũ andĩki aitũ haha na andũ mena ona kamera nĩ megũthiĩ makĩhũraga mbica na makĩmathagia kĩrĩra ũrĩa mbara yarũirwo. Thabari yao yanjitie kiharo-ini gia Kirenga haria mutongoria wa mbere Mzee Jomo Kenyatta ageire na mucemanio wa mbere auma Ngeretha na akianirira mbara ya gwitia wiyathi. Tariu mutitu wa Kirĩita witagwo Kirĩita no ndiũ kana andu nĩ mamenya yuminite Kirĩita kuri andu acio metagwo aita mehithite tondu na Gikuyu njamba iria ciathiaga korwo cietagwo ita kuria korwo uri kuria. Matongoretio ni Gitu wa Kahengeri na muthamaki wa athuri a kiama Thiong'o wa Gitau maugite ng'ano iria iheanagwo na uria ciandikitwo mabuku-ini ire na gatithio na nikio marathimite ciana imwe ciao niguo ihunge na icokaniririe rugano ruru. Ibuku ringi rikia kwandikwo ri hatire njira ingi tungirienda nayo tungenda rikirwo thiini wa archives nigetha njiarwa na njiarwa iria igoka igathomaga ikamenya bururi uyu wari mutahe ni athungu na ni wacokirio ni andu omiriru a bururi uyu makiucokia na maithori makiucokia na thakame makiucokia na rithino. Thabari ino ni nyititwo mbaru ni thirikari cia matura cia Kiambu, Nyandarua, Murang'a na Nyeri undu umwe na athuri a kiama njamba cia Mau na kanitha guku kaunti ya Kiambu ikirugamirira kimbeca gwakwo kwa misiamu ya kuiga maritwa ma njamba cia wiyathi na indo iria mahuthagira. Ni tui athuri aria maruireire guku wiyathi ta Mbure na Njenga wa Gitukuya na athuri angi ta Kagwa Thanga aria marutire wira munene muno wa kuruira guthie mutitu na makiheo nginya micinga ya kuruta wira ni Mau. Acio nĩ tũkũmaririkana na tũkamaiga thĩinĩ wa archives ĩyo tũrerwo thirikari ĩratwĩra nĩ tũgwaka. Rugendo ruru rugatirihwo tariki 11 kaunti-inĩ ya Nyeri haria njorua ya mbara Dedan Kimathi oragĩirwo. Ndukireke ndĩraingĩrĩra haha tũthiĩ kahora ni thabari mohete ya thikũ 6 thabari ya kilomita 130 makienda gucokaniriria gwetha na kwandika rugano rwa wiyathi wa bururi weru handu-ini ha Inooro TV kuma Kirĩita rari kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.